Good, nĩ wega mũno mwĩroreri witũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu ũcio nĩ ũhoro gũthira. Ngathĩti ingĩ tũkamuramura mũthenya wa rũciũ Ngai witũ atũkinyĩria. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ndakwĩrire kuma mũthenya wa kiumia ngĩtatia ngogoyo na ira ndĩramĩcokera tũrĩ o haha na rũcinĩ twamĩcokera ndereti tũkĩrora ũhoro wa ũteti ũrĩa ũhana gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na ngwatanĩro iria cirathiĩ na mbere na kũmbwo o tũkĩroraga nginya ũteti na ũtongoria. Thĩinĩ wa studio ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra Mheshimiwa Moses Kuria. Mheshimiwa Moses Kuria e ngũbia nyingĩ mũno, nĩ njamba ya rũrĩrĩ, nĩ arĩ ngũbia gũkorwo arĩ wakiri, nĩ arĩ ngũbia gũkorwo anakorwo arĩ mũmbunge kũrĩa Gatondo South Kiambu, ena ngũbia gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa ũteti, ena ngũbia gũkorwo arĩ mũtari wa president wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri, na arĩ ona ngũbia gũkorwo ararĩ waziri thĩinĩ wa thirikari ya President William Ruto. Ngũbia ena cio nyingĩ na marĩa oĩ nĩ maingĩ. Reke tũmũthikĩrĩrie, tũmũrie ciũria na mawoni marĩa ũngĩkorwo wĩ namo nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS nĩ 22488. Mheshimiwa Moses Kuria, good morning. Morning. Hey, ngwĩrĩga tene. Nĩ tene. Ũrĩ okuo wega? Nawe mũhoti watũma nduke studio. Thank you nĩ gũka. Yes, asante sana. No ndũra tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine Na ma. ngũkĩhoka onawe ũkĩrĩ oho. Ndĩ okuo wega no ndĩraruta wĩra. Ĩni. Ĩni. Asante sana. Good to see you. Wega mũno. Na ngeithia eroreri othe a Inooro. Nĩguo mageithie. Yes, tũtiĩrĩgaine onao. Nĩguo. Yes. Ndona Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩamenyereire. Ĩĩ. Na ngũcokeria ngatho nĩ gĩtĩo kĩu watũhe. Nĩguo. Gĩa gwĩtĩkĩra gũkĩra rũcinĩ tene. No Inooro Ũke nĩ gũkũ. mũciĩ. Inooro nĩ mũciĩ. Ĩĩ, Inooro nĩ mũciĩ. Ndona nĩ ũtwendete. Rĩu rĩ, ndeto nĩ nyingĩ. Nĩguo. Na tũkwaria cia bũrũri, twarie cia kĩrĩma na twarie cia mũciĩ kũrĩa Gatondo South. Yes. Ũngĩnjĩtĩkĩria Mheshimiwa Kuria, no twanjie na cia bũrũri ngũrie atĩrĩrĩ, Kenya ĩno itũ rĩ, tondũ nĩ ũmĩtungatĩire iturwa-inĩ itiganĩte rĩ, na Kenya ĩno itũ nĩ mĩthiĩte mũno, nĩ nguonaga kũndũ kũingĩ rĩ, nĩ nguonaga Lamu, ngakuona Gĩthumo, ngakuona Turukana, ngakuona Nyĩrĩ, ngakuona Uasin Gishu, ngakuona Kajiado. Bũrũri ũhana atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, tũrorete gũthurana next year, koguo gwa kahinda gaka no nginya gũgakorwo kwĩna thĩgĩ na njikanio, no bado nĩ tũkuhĩrĩirie no tũrĩ o kũraihu na bũrũri ũrĩ na wĩra wa kũruta. Bũrũri ũrĩ na wĩra wa kũruta, nĩ maũndũ maingĩ mekuo. Twĩna mũbango mwerũ wa gĩthomo, nĩ hĩndĩ andũ maranjirie kũmenyera. Igeranio ici imwe ona ndiramenya ũrĩa ciĩtagwo. Na warora majority ya andũ aitũ, kĩrĩa kĩmamakagia nĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. Arĩa number 1 nĩ gĩthomo gĩa ciana, number 2 nĩ kũigĩrĩra irio kĩ Metha-inĩ. Metha-inĩ. Rĩu rĩmwe muonaga ta andũ makiraga ũguo atĩ magakoma magaciria ũteti kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Nĩ tondũ nĩ njũĩ andũ a Kenya majority mokĩraga magĩciria mwana nĩ agũthoma, ndĩna irio iria cia kũhe mwana na ngũthiĩ gũthũkũma kũ. You know, that's for me is the most important thing. Na mau nĩ maũndũ personal. Andũ aingĩ rĩu wongerere maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũcio nĩ personal. Ĩ maũndũ marĩa marahutia mũndũ kĩũmbe eika, Eika, ewe. Wathiĩ gwaku mũciĩ kama gwa Kang'ethe rĩ, rĩu ũgatiga ũhoro wa kĩrĩndĩ. Mau nĩmo maũndũ ma affectaga andũ 90%, na nĩ maũndũ ma maũndũ marĩa andũ meciragia. 90%, ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa irio, na ũhoro wa gũthũkũma, na ũhoro wa ũgima wa Ũgima wa mwĩrĩ. mwĩrĩ. Yeah? Rĩu maya mangĩ rĩu nĩ bonus. Maya mangĩ sijui kama waigire kũrĩa arekire, ng'ang'i arekire, ũrĩa arekire. Rĩu nĩ mwĩra ateti nĩ mehenagia makona ta ĩ, ta mũingĩ ũtindaga gwĩciria ũhoro wao. Tiguo. Mũthĩ andũ arĩa marũkire ũmũthĩ kũrĩa Marigiti. Nĩ aingĩ. Kĩndũ kĩa mũico magwĩciragia rĩ, nĩ ũhoro ithuĩ atongoria kana ateti. Mũndũ wothe arokĩra ageciria maũndũ make. Acio ũhoro wa ciana ciake. Ũhoro wa ciana Na maũndũ ciake ma na gwake. kĩ ũguo. Na nĩkĩo rĩu, rĩmwe atongoria makwenda mamenyere atĩ, tio mena bata mũno harĩ meciria-inĩ ma andũ. Na ndarora maũndũ mau basic, mau nĩ maũndũ marĩa maragiana namo. Ndĩna gĩkeno ndĩrona, system yothe njerũ nĩ ĩtĩkaga time. Nĩ ndĩrona aciari aingĩ ndaria nao. Kĩriga kĩrĩa kĩrarĩhwo kwanja, nĩ ũndũ wa kĩgeranio gĩkĩ kĩrekĩtwo, maimĩrĩro ma kĩgeranio, aciari maranyitĩrĩra na njĩra ĩngĩ nĩ ndĩramaka. Maranyitĩrĩra icio anga cireta kwa nganga. I, na andũ. Exceed Exceed expectation. na andũ. Mũndũ Nĩ aciragia nĩ kĩzungumkuti. kũgũa. Rĩu manjĩraga nĩ kũgũa. Nĩ ndĩramakire mũno nĩ aciari ũrĩa marakuire ũhoro ũcio na ihenya, na maranjia gũtaũkĩrwo, maranjia gũtaũkĩrwo na ihenya mũno. Na ngũhope rĩu tamu ĩno rĩu nĩ tũkũgĩa na Nĩguo. na ona ũgacĩru makiria. For me, kĩu nĩkĩo gĩkeno Haya, gĩakwa. Nĩguo, good. Mheshimiwa, wewe ũrataraga president maũndũ megiĩ economy, kĩmũhuko mũkenya hana atĩa? Mũkenya ndarĩ handũ hega kĩmũhuko. No ũmenye ndagĩtarĩ wa tha ndahonagia, na ndakwĩra ũguo biũ ndĩ ta mũndũ ũĩ maũndũ ma mbeca, maũndũ ma economy, harĩa bũrũri ũyũ warĩ koti rũhiũ rwoirwo rwa gũtema ĩ tondũ ndakĩrĩ minister thirikari-inĩ ĩyo. Koti ĩyo ĩtagwo radical surgery. Ĩ, ũyũ ũngĩahũrĩirwo ngengere tene bũrũri Aya. harĩa twarĩ. Tũtiarĩ hega. Tũtiarĩ hega. Kaĩ Nĩ maũndũ twarĩ- mamwe ndũngĩhota kũmona na maitho ũguo. Ta tũtarĩrie. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mathirĩ marĩa mararĩ due, marĩa marĩa moirwo nĩ thirikari ĩno kuma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ma Eurobond. Ma Eurobond. Ma mũngĩahĩtirie kũrĩha ũmwe ũmwe tu, tũcererwo. Mũcererwo. Nĩ Kenya ndĩrĩ yacererwo kuma mĩaka 60. Na nĩ ndĩ mũndũ ũthiaga nja rĩu kwanja kuma ndatiga wĩra, nĩ ndatara nginya mathirikari mangĩ ũhoro wa economy, koguo nĩ njũĩ nĩ njĩtagwo nĩ mabũrũri mangĩ ngamatara 1 2 3 1 2. Tũngĩamicire. Tũngĩamicire repayment ĩmwe ta ĩmwe yekirwo nĩ Professor Njũgũna Ndung'u, na bũrũri ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũcokeria mũthuri ũcio ngatho. January ya 2024, Njũgũna Ndung'u, maũndũ matiarĩ mega kũrĩa thoko-inĩ ya Eurobond. Njũgũna Ndung'u, kabũrũri kanini getagwo Benin gagĩthiĩ thoko-inĩ ya Eurobond. Ĩyo nĩ thoko mũndũ ambaga kũmemia. Tondũ ũngĩthiĩ age kũhinga, Ndũthiaga wĩ wothe. Ndũthiaga wĩ wothe, mũndũ ambaga gũcũthĩrĩria, ũgacoka ũkareka kamũndũ kangĩ Kambe gatesti kaigĩrĩre. ndaraca kaigĩrĩre. Rĩu Kahĩa Njũgũna Ndung'u ũgũre. tondũ twarĩ ndũgũ mũno rĩ, na twĩ ndũgũ mũno rĩ, nĩ anjũririe, na nĩ ahũthagĩra mũno tondũ ti andũ aingĩ ona twĩ cabinet ĩyo manyitaga maũndũ maya ma economy. Rĩu nĩ ahũragĩra rĩmwe ũtukũ kana rũcinĩ, akanjĩra, "We ũrona atĩa, njĩke atĩa?" Ngĩmwĩra, "Rĩu wenda gwĩka atĩa?" Akĩnjĩra, "Nĩ ndĩrenda gũcoka thoko nĩgetha tũ refinance, tũkombe cia kũrĩha." Tũkombaga cia kũrĩha. Aya. Gũkomba cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩha. Cia kũrĩha. Kuonoria hau ĩngĩra harĩa Agi, twĩna repayment yokaga ya yarĩ hĩndĩ ĩyo ya 1 billion dollar. Dollar. Nĩ 130. 130. 130 ciao. Na dollar yakĩrĩ 167. Aya. Eh? Ko ciarĩ dora bilioni 167. 167 hĩndĩ ĩrĩa yarĩ igũrũ. Ũngĩthiĩ fail rĩu andũ tũcambe rĩu ningĩ rĩu rating itũ ĩgwe makĩria. Kĩnjĩra, ndaigua ta Benin karathire ĩ karathire thoko ĩ. Na karahĩtũka. Kĩngerie tu. Ngĩmũragerie tu. Gwathũka nĩ tũgũgũtetera. Agĩthiĩ agĩ succeed. Ĩgĩtuĩka oversubscribed, akĩona mbia iria onaga maita hakuhĩ merĩ ũguo. Tũkĩoya mbia tũkĩrĩha kĩ? Thirĩ. Eurobond. Ndora ĩkiuma 167 harĩa yagũire mĩaka ĩrĩ rĩu tũrĩo nĩ January ya 2024. Ndĩrĩ Ndĩracenjia. ĩ harĩa 129 130. 129 130. Ona andũ angĩ tondũ nĩ thiaga na kũu nja maigaga atĩ nĩ ithuĩ tũfixaga rate, atĩ tũka fix. Koguo ũcio warĩ ũhotani mũnene mũno ũguo. Yeah? Nĩguo. Haya, tũgĩteithia makĩria na nyamũ ĩno ĩtagwo G2G ya maguta. Thirikari gwa thirikari. Ĩyo, thirikari gwa thirikari. Tũgatiga kũgũra ndora kũgũra maguta. Tũkĩheo 180 days, mĩeri 6 ya kũrĩha nyamũ ĩyo ũguo. Rĩu kona maũndũ maigana ũna mekirwo, tũgĩtiga ũhoro wa subsidy. Tene tene twathiaga tũkaiga atĩ tũrute mbia tuongerere nĩgetha maguta meke atĩa? Magũagũe. Na mbia icio ciarĩ mbia nyingĩ mũno. Subsidy ya maguta na ya maguta ma petrol na ya mũtu twahũthagĩra 25 billion shillings every month tũtangĩahotire gwĩka atĩ Thaĩrĩra ĩrĩa yarĩ kuo. Imagine 25 billion. Koti itua rĩrĩa twatuire hĩndĩ ĩyo atĩ tũtigũcoka gwĩka maũndũ no getha tuoneke ũkũngũĩrwo. Rĩu matua mau mothe wamanyitithania rĩ, na maũndũ mangĩ marĩa makĩrĩmete tene, ũmenye warora ũhoro wa ũgima wa mĩĩrĩ rĩ, mathirikari mau mothe mararĩ ho mbere rĩ, maratũra mainagĩra kuma hĩndĩ ya Ngiru, kuma hĩndĩ ya Nyanyong, maratũra mainaga gĩcandi. Hau gũthiũrũka, ũguo. Gũthiũrũka, gũthiũrũka. Gũtirĩ kuoya rũhiũ. Gũtirĩ kuoya rũhiũ. Ya mĩgũnda. Nyũmba cioka, ũhoro wa nyũmba tũkĩaria na Uhuru, tũkĩaria, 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 gũkĩritũha, cia nyũmba. Warora nyamũ ĩno ya NSSF, rĩu Uganda makona mbia hakuhĩ maita matatũ maitũ cia NSSF. Rĩu niĩ kĩrĩa woni wakwa tu, niĩ nyendaga kwaria ũrĩa ndĩrona rĩ, mũndũ amenye kana ndanye age kũnyenda rĩ, matua mau twakuire maritũ, especially in the next 2-3 years nĩ tũkwanjia Hĩndĩ tũkwanjia kuona kũgetha matunda. maũndũ maingĩ mũno. That's number one. Number two, Ngai wa Ruto aramũteithia. Meciria maya ma nyamũ ĩno ya infrastructure fund, andũ matirataũkĩrwo nyamũ nĩ kuga atĩa. Ĩyo no njugire nĩ Ngai ũrake nĩ twamĩkĩrĩte thĩinĩ wa manifesto, no harĩa ĩrokĩire nĩ gũcenjia maũndũ maingĩ mũno. Atia? Number one, tũtirakĩendia pipeline. Pipeline tũkuona kĩ 109. Twendie Safaricom, tuone 230. Mau nĩ Icio nĩ matatũ matatũ nĩ me bilioni kĩndũ. 300 ma kĩndũ. Me kĩndũ. Haya, tuge rĩngĩ twendie kanyamũ kangĩ kamwe between now na gĩthurano, nyamũ icio cigĩkinya 500 rĩ, cikinye 500. Cigĩterwo gũkũ. Eh? IF ĩno. Cithiĩ thĩinĩ wa bandi ĩno rĩ, nĩ kũmini maũndũ merĩ. Wa mbere, gũtirĩ mbia tũgũcoka gwĩkĩra budget-inĩ cia gwaka bara ici cia kũrogota igoti. Eh? Na rĩu hĩndĩ ĩyo twĩna 98 tũrarogota o mwaka cia nyũmba ci harĩa Kamumu. Eh? Ndaciona. Waciona? Haya, twĩna na rĩu kwaya nĩ ciambĩte kuongerereka. Ũcoke wongerere ici, ũcoke rĩu tũthiĩ rĩu kimataifa, soko ya kimataifa ĩyo ĩyo ĩheagwo maita iria wĩnacio mũndũ ongagĩrĩrwo maita 10. 10 nĩ ma investor. Icio nĩ ciakinya 5 trillion mataro cigĩkorwo ũguo ũguo. Iria cia Iria kĩoneki gĩa Singapore. Kĩa Singapore. But what it means na njĩra ya nguhĩ, wa mbere, mbia ici cirathiaga kwa barabara na kwa maĩ rĩ, na kwa damu na kwa thitima rĩ, na kwa manyũmba rĩ, ciraimaga budget-inĩ rĩ, cirĩthiaga kũ? Na ici hĩndĩ tũkwanjia cikwanja kũrĩha andũ arĩa mena tũthirĩ tũrĩa tũnini, arĩa macapũraire gũkũ na gũkũ, ma pending bills ma ma pending ũguo, bills, tondũ nĩ mwakiriate kĩ Kĩondo. space harĩa ũguo, nĩ mwaheania mũhatĩkano thĩinĩ wa budget. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Koguo andũ manjie gũtuĩka liquid kahora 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 kahora. Number two, haya harĩa ciathiĩ nao harĩa harĩa infrastructure rĩu ta ici cia pipeline, ndĩraiguire mũnene akiuga atĩ ciroka cithiĩte ona cirenda ona cirendwo cikare bengi, ciragũtha barabara straight. Cigũthiĩ gwaka mabara. Mabarabara nĩ tenda cirĩkũ kwanjia gwĩkwo na mbia cia gwĩka atĩ mũndũ ũcio githĩ atĩ mũndũ ũkwendia kagoto, ũngĩendie maguta, ũngĩendie kĩndũ kĩngĩ, rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkũrehe liquidity nene mũno. Mbeca cingĩre Na nĩũramenya kũrĩa twĩ ha. macinani. Na nĩũramenya twĩ ha, nĩũramenya twĩ ha we, nĩũramenya twĩ ha mathaa meha. Nĩguo tũkire. Magayanagwo na thambiri. Nĩũramenya harĩa tũrĩ haha ũguo. Koguo maũndũ mau mothe niĩ ndĩrona maybe ona kuma mwaka ũyũ and certainly next year, aramenya next year mwaka wa gĩthurano, mbia nĩ cikwanjia gũthiũrũrũka thĩinĩ wa economy. Good. No atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kuria, andũ arĩa marahũra ũndũ ũyũ rĩ, marauga gũtirabuatwo njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire kwendia kambuni cia thirikari, kũrendio iria njega, ng'ombe ĩrĩa ĩrutaga iria nĩyo ĩrendio, na ĩrendio na njĩra ĩtagĩrĩire. Ona amwe makauga ĩrendio raithi, nĩgetha hihi ĩgũrwo nĩ ang'ania wa ng'ania. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, kambuni ĩtagwo KCB nĩ bengi ĩmwe ĩ baida nene mũno. KCB rĩ, mbia iria ĩheaga thirikari dividend, Mũico wa mwaka. Mũico wa mwaka rĩ, compared na mbia cia igoti rĩ, KCB ĩrĩhaga mbia nyingĩ mũno magoti-inĩ. Kambuni ĩno yendio rĩ, ĩgũtuĩka more efficient gũkĩra ici ingĩ. We nĩ wamenya andũ a thirikari nĩ kuga atĩa we makĩrani kĩndũ. Ta twĩre tondũ Nĩ mũmoĩ kana nĩ mũtinjũri na Ndũ ũrakĩrĩ kũu, ũrakĩrĩ ndarĩ kũu. Minister wa aruti a wĩra. Ta twĩre ũrarĩ kũu mweci. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya ta kambuni ĩratongorio nĩ aruti a wĩra a thirikari, tondũ mũndũ ũyũ wĩ private ta biacara yakwa twamakagio nĩ baida, no ũyũ wa thirikari rĩ, nĩ allowance, nĩ per diem, nĩ mandathi. Kũu nĩ mũĩ mũruti wa wĩra wa thirikari nĩ kĩ. Ta rĩu rĩ, bũrũri wa Kenya, Kamau, kwĩna public servants arĩa mũrĩhaga mũcara. Mũcara, o mũico wa mweri. Andũ aigana? Milioni. Andũ 1 milioni. Ĩni, no aya milioni rĩ, moyaga nuthu ya igoti, more than nuthu, 54%, 54% nĩo mũthũkũmagĩra kuma rũcinĩ okĩra rĩu nginya we ũrĩanjia gwĩthũkũmĩra thaa 8. Rĩu kuma rũkinya Thaa ici ndĩrathũkũmĩra civil servant. Rĩu civil servant-inĩ thaa 8 nĩguo kwanjia gwĩthũkũmĩra. Gũtirĩ kambuni cia thirikari cingĩruta wega wĩra wega gũkĩra kambuni binafsi. Gũtirĩ kambuni ya thirikari ĩkorwo ĩ efficient gũkĩra kambuni binafsi. Handũ ha ũkĩendia yothe rĩ, ndĩkĩendio basi share tũnuthu tũnuthu. Akĩrĩ nĩ rĩkũ rendio yothe atakĩrĩ rendio yothe akĩrĩ rendio yothe? Gũtikĩrĩ kũngĩ thirikari ĩrakĩendia nyingĩ mũno. Ũmũthĩ rĩ, ta ũmũthĩ Safaricom radio 15%. 15% cirendio extra. Ũguo he kĩndũ gĩgũtigwo. Itigo na 20%. Umuthi 35 cigũteithagia kĩna we kamũga kang'ethe cigũteithagia atĩa umuthi 35 ndicigũteithagia na kĩ? Nĩ thimũ ũrĩhaga raithi kũhũra thimũ kana nĩ bundles ũgũraga raithi? Maũndũ maya mothe mũndũ angĩanjia kũrora what it means kũrĩ wewe wĩ kĩũmbe. Wewe wĩ kĩũmbe waigua handũ thirikari ĩrehera biacara-inĩ kena, na ndĩrakwĩra ũguo ndĩ minister, warĩ minister wa aruti a wĩra na minister wa biacara, waigua handũ thirikari ĩreherera biacara kena, tondũ kambuni ĩyo nĩ yatuĩka efficient, nĩ yatiga gũtuĩka rĩrĩ kwandĩka andũ no getha andũ meke atĩa, mandĩkwo wĩra. Marĩho mone mĩcara. Ya nĩguo already aya mekuo 1 million tondũ me nginya kũu pipeline ĩyo nĩo mararĩa mbia ciaku kuma rĩu nginya thaa 8, na nĩo tũratetera. Ndũkariganĩrwo atĩ kuga thirikari ya thirikari ndĩkendio nĩ andũ 53 million marathiĩ maandamano magĩtetera nĩ ũndũ wa andũ 1 million. 1 million. Yes. Haya, Mheshimiwa Kuria, thirikari nĩ ya honge ithatũ: kwĩ magoti, kwĩ bunge na kwĩ wathani rũrũ rwa president. Ndakũrora we gũkũ guothe nĩ ũgereire. Nĩguo. Magoti ũgereire kuo tondũ wĩ wakiri. Na ngohwo. Bunge ũgereire kuo tondũ wakiri kũrĩa Gatũndũ South. Wa mbere ndĩ wakiri Kamau. Na no tũgũcoka kuo. Ndĩ wa mbeca. Wĩ mũndũ wa Watho mbeca. njũĩ. Warĩ kĩrĩa nĩ macira warĩ namo kũrĩa macindano magoti-inĩ. Maingĩ ũkona tarĩ kĩrĩa ngatũra kũu ũkona tarĩ wathani wa mwandengeria mũno. Rwa wathani ũrakĩrĩ waziri, ũrarĩ CS. Nĩguo. Koguo he honge igĩrĩ ũkoretwo. Nĩguo. Rũrĩa rũngĩ nĩ macira. Rũhonge rwa bunge na rũhonge rwa wathani warora rĩ, mũkenya no arakaya. Nĩ ha thĩna ũkoragwo rũhonge-inĩ rũrĩkũ? Nĩ ha habacĩtie? Nĩ ha hatarahota gũtaũkwo mathĩna ma mwananchi? Nĩ rũhonge rũrĩkũ rwĩna thĩna? Niĩ wa mbere ndona bunge ina thĩna. Bunge. Bunge ina thĩna tondũ angĩkorwo executive ĩna thĩna rĩ, nyina wa executive no ũrehaga bunge executive na ti bunge, nĩ bunge ĩthiaga ĩgathurwo, mũgacindana gĩthurano, thirikari ĩgekĩrwo ta rĩu ĩkuo ya Kenya Kwanza ĩrĩa twathondekire. Ĩgacoka ĩkarehwo nĩ ambunge tondũ nĩ ateti, na githĩ ambunge ti o ateti? Onakora karani under secretary na gũkũ ekĩrĩte nguo cia campaign. Aca. Nĩ mũteti ũthiaga agetha kĩrĩa ũguo, agacoka akaiga thirikari ũguo. Rĩu problem ĩrĩa twagĩire nayo nĩ atĩ Thĩna wĩha? Bunge nĩ yaingĩranire mũno na executive, nĩ yaingĩranire mũno, nĩ maingĩrire ũrĩrĩ ũcio mũno. Kũgũrwo i. Kũrutithania gũkorwo me close mũno. Tikuo kũu kũgũrwo i. Kana nĩ kũgũrwo, ndikwenda kuga kũgũrwo tondũ ndikwenda kuga kana nĩ njũĩ kana nĩ kũgũrwo, no for whatever reason bunge nĩ yatuĩkire nĩ yaigithire ũrĩrĩ-inĩ wa executive mũno na makarega makaremwo nĩ maũndũ merĩ. Wa mbere, makaremwo nĩ kũ oversight executive, na wa kerĩ, makaremwo nginya nĩ gũtarĩria kuoya mũbango ũyũ, tondũ okorwo nĩ ta arĩa me thirikari, thirikari ĩkĩrĩ yao, kuoya mũbango ũyũ magathiĩ makĩra Wanjikũ na ũguo toguo ndĩrakwĩra. Ona na gwĩ kũũru kũhana kũhana gũgathiĩ ta rĩu rĩ, niĩ no thiĩ mũingĩ-inĩ, no thiĩ mũingĩ-inĩ na hote kũmacokerera ũguo ndĩrakwĩra thĩinĩ wa mũingĩ. Wanyita? Mũteti ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra mũingĩ, mũteti ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra mũingĩ, agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmwĩra kũhana ndamenya kwĩna maũndũ, kwĩna maruo, kwĩna kĩ, no rĩu ndagĩtarĩ watha ndahonagia 1 2 3. Rĩu ateti aitũ magĩtuĩka a gwĩtigĩra kĩ, a gwĩtigĩra Wanjikũ. Haya, number 2, naguo bũrũri ũgĩtuĩka wa gĩtiro, gĩtiro, slogan, rĩu rĩothe nĩ slogan, slogan. Kũgĩa na kamweke ka andũ gũcira toguo tũracira nawe rĩ, gakĩaga. Wathiĩ kũrĩa one term, two term, ndũ ciathi, bũrũri ũgĩtuĩka wa gĩtiro. Rĩu nginya kũheana kĩrĩra gũgĩka atĩa? Gũkĩaga. Gũkĩaga. Nĩguo. Nakĩo onaga mwaitu ũrĩa twamenyerete ũhoro wa gũka tũkaria tũkaheana ũhoro rĩ, twambire gwĩka atĩa? Gũ take back seat. Kweherera. Kwamba kweherera. Nĩguo. Tondũ gĩtiro nĩ gĩeka atĩa? Nĩ kĩaingĩha. Koguo nĩ wa confirm atĩ bunge nĩ yathire ũrĩrĩ na bunge nĩ yathire ũrĩrĩ na executive. Nĩ yatahirwo. Bunge nĩ yatahirwo, bunge nĩ yatahirwo, na hena bata wa bunge ĩcoke harĩa yarĩ. Nĩguo. Hena bata. Na level ya debate ĩgĩthiĩ thĩ. Ĩgĩthiĩ thĩ mũno. Ĩgĩcuka mũno. Yacukire mũno. Ĩ nĩkĩ gwathire na mbere, Mheshimiwa Kuria, ũkĩeherio wĩra wa gũkorwo wĩ CS, Well- ũgĩtwarwo advisor? Rĩu ningĩ anga igoti nĩ raugire gũtirĩ wĩra ta ũcio, eh? Well, wa mbere rĩ, CS nĩwakĩmera gwagĩthire na mbere na inyuĩ Gen Z na maũndũ marĩa mangĩ o gĩtiro kĩu ũguo mwaigire cabinet ĩngĩ atĩa ĩbunjwo ya na ngĩkĩhe wĩra wa advisor. No niĩ ndaikara wĩra wa advisor ngĩona nowe mũndũ he wĩra ũrĩa aciarĩirwo. Niĩ ndĩ mbogo ya wĩra. Niĩ ndirĩ waikara hau atĩ ngũtarage ngwĩrage wenda gwĩka wĩke, wenda gwĩka wĩke wĩke atĩa. Niĩ njũĩ ũnengere program ndĩmĩrutie haha ndĩmĩtware harĩa. Na wĩra ũcio hĩndĩ ĩyo yothe ndarĩ ministry-inĩ fulani gũtirĩ wĩra wakwa ũtaona. Ona wana mĩaka igana ũna ndũkahota kweheria fact atĩ mũndũ ũrĩa wageretie kũrehe iganda bũrũri wothe wa Kenya Moses Kuria. Ĩyo ĩgũkorwo history na ĩgũkorwo ĩtũra history. Nĩ njigua andũ makiuga ũguo. Tondũ nĩ wĩra ndarutĩtie haha ndagũtwara harĩa. Gũtirĩ mũndũ ũkahota kweheria atĩ ngĩtuĩka minister wa public service ndakũrire andũ 4,000 NYS. Ndonire mũthenya ũngĩ maragraduate 18,000. Ngĩmĩ expand NYS nĩgetha imwana citũ cione kamweke. Rĩu niĩ Kamau ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njũĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũkĩrathimĩtwo na njĩra ciothe. Wa gũtarana mũno rĩ, nĩ ũthiaga niĩ hakwa ũkane na ndiriga nĩ wĩra mũru. No kũrĩa maciarĩirwo wĩra ũcio. No niĩ rĩu ngĩona wĩra ũcio ndikũhota. Tondũ rĩngĩ ũratara arĩa ũratara me kũrĩa thirikari-inĩ rĩngĩ matirahota gwĩka ũguo. Ngaigua ũhoro ũcio ũkĩhe stress. Ngĩehera. Ũkĩehera. Ngĩehera na thayũ. Na andũ no nginya mamenyete hĩndĩ ciothe mũndũ aimaga handũ na bunjo. Tondũ nderagwo atĩ kwĩ andũ maingĩ maigaga atĩ anga nĩ mũbango nĩkĩ. Atĩ mahĩtia makwa marĩ o mamwe. Atĩ ndaima ndiarumanire. Ndiarumire, ndiamĩire kĩraro. Rĩu Wetereirwo ũcokie warie ũru hihi. Njetereirwo njarie ũru. Na rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ngĩthiĩ gwakwa ngĩtara thaburia cia ngima ngiuga ndaria ũru nĩ cigana cikuongerereka tondũ wa kwaria ũru. Yeah, so, to nginya ona gũtirĩ mũndũ ona ngwĩciria mũthenya ũmwe rĩ, onawe no ũkaima haha hainoro na ũthiĩ mũgĩikara tũthuri na kũu. Koguo gũtirĩ ũndũ wa gũtũra. Na to nginya hĩndĩ ciothe mũndũ akaimaga handũ na kĩ? Na marakara na marakara bunjo. na bunjo. Kana ũkareka mang'ũrĩ na marakara na, you know, niĩ ndarĩ na right ĩyo Kamau. Ngaiga nĩ ndarĩ minister ũrĩa wa performete wega makĩria. Ngaiga gũtirĩ ona handũ ndahĩtĩtie. Ngaiga ona nĩ ndarĩ na right nyingĩ mũno cia kuma ndĩ na marakara, na kuma ndĩ na matukũya, na kuma ndĩ na maũndũ maingĩ mũno na marakara. No ngethurĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndĩrethurĩire kĩndũ gĩtagwo positive thinking hĩndĩ ciothe. Niĩ ũgacokia thutha atĩ nduĩke niĩ prisoner. Niĩ nduĩke muohwo wa marakara. Niĩ ndigetĩkĩra. Tũmũndũ ũrĩa ũturagwo mũno nĩ marakara. Marakara nĩ ti, marakara ti mũrigo ma ũrĩa ũrarakarĩra. Nĩ mũrigo kũrĩ. Nĩ mũrigo kũrĩ we. We ũrarakara. We ũrarakara. Nĩ mũrigo ũmwe mũnene mũno. Na nĩ mũrigo, yani, ona ndiũĩ ũrĩa andũ amwe makomaga. Nĩ kĩmũrigo kĩrĩa nyonaga makuĩte kĩa marakara. Ta twĩre atĩrĩrĩ, waziri, mheshimiwa, kaira tũthiĩte mburĩki. President William Ruto nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? William Ruto rĩ, wa mbere, nĩ kĩũria kĩũria kĩega mũno. William Ruto menye atĩrĩrĩ, nĩ William Ruto nĩ mũkũrũ kuongerera mĩaka ya mĩnini mũno. Na aimire university mbere yakwa na hanini mũno. Koguo ona kĩgĩkũyũ nĩguo kwĩragwo nĩ mũndũ wa rika, nĩ mũrika. Niĩ ndaima university rĩ, ndathire, ndaimire university, ngĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo, mawĩra-inĩ. Bengi gũkũ nja. Ngũrikana nginya warĩ gũkũ kwa Arabu. Nginya kwa Arabu na kĩ, yani karia njega mũno, nginya mabengi gũkũ Standard Chartered, maũndũ manene ũguo. William Ruto aimire thukuru, aingĩrĩte kĩ? Siasa. Siasa na ũtongoria. Mũndũ ũcio na experience nene mũno. Mũno, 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 mũno. Nĩ ũramenye rĩu, ena mĩaka 34. Mugaga wa IK. Rĩu rĩ gũthakĩra, mũbira kĩ? Premier League. Athakire Premier League mĩaka 34. Agathiĩ hĩndĩ ya Moi. Na no hĩndĩ ya Moi andũ nĩ makĩreragwo. Nĩ Moi nĩ areraga andũ we. Nĩ ũrererire Uhuru. Akĩrera Ruto, akĩrera ũngĩ. Rĩu ti ta ithuĩ, no ithuĩ tũkaga gũkũ nĩ mũndũ egũthĩre gĩthaka. Inyuĩ nĩ Wĩgũthĩre werũ. Wĩhonie njĩra. Nĩ njui ya kũhũrwo. Gũtirĩ. Andũ matirĩ thara mwana mateciarĩire gũkũ. Nĩ wethere njĩra no ũhũre ime, no ũhũre kĩhinga, no ũhũre kware, no Ũringe ihiga riume Ũringe maĩ. ihiga riume maĩ. Rĩu o nĩ mekaga atĩa? Nĩ Andũ marerirwo. nĩ makagĩrwo kĩandaya, nĩ Moi, andũ mageka atĩa? Koguo akiuma hau ũguo agĩthiĩ agĩtuĩka assistant minister hau, nanga nĩ atuĩkire minister agĩũka hĩndĩ ya, nĩ wokire hĩndĩ ya Kibaki agĩũka. Ũmenye nĩ tawe warĩ running mate wa Uhuru. Na ite tuo tu. Kana nĩ warĩ running mate wa Uhuru. Uhuru Korwo nĩ marũgamĩte nao hĩndĩ ĩyo. Gũtigĩrĩ running mate hĩndĩ ĩyo. No mũndũ ũrĩa ũngĩatuĩkire deputy. Okay, arĩ hakuhĩ nake, no ũrĩa ũngĩatuĩkire anga nĩ Mudavadi. Mudavadi nĩwe warĩ vice Moi akĩhotwo. Akĩhotwo. Rĩu marĩ hau ũguo. Marĩ hau ũguo. Haya, tume hau ũguo ndakĩingĩra thirikari ĩno ya ODM, ya Grand Coalition. Aima hau ũguo oka atuĩka deputy wa Uhuru mĩaka igana? 10. 10 na magererio na hau ICC we. Kuma hau ũguo oka akora thirikari ĩ gĩtĩ-inĩ, thirikari na mahinya ĩtaramwenda. Na imagine we kũhota thirikari ya Raila na Uhuru nĩguo atĩa? Thirikari ya Raila na Uhuru, Uhuru wĩ gĩtĩ-inĩ, arasapotio Raila. Raila. Ũyũ nĩ deputy ũrahũrwo left, right and center somehow, tondũ nĩ tũriganagĩrwo na na ihenya. Akĩmahota. Akĩmahota. So o ũrĩa ũrĩciria ũhoro wa Ruto rĩ, he bata wa mũndũ kũmenya mũndũ ũrĩa marang'ethanĩra nake ũrĩa ha Hana. Ndũngĩthaka nake in terms ya siasa, experience yothe ndakũhe na ũrĩa na kũrĩa imĩte, number one. Number two, Ruto, tondũ nĩ ndarutire wĩra nake ndĩ minister rĩ, otiga ndĩ minister, nĩ twethire thirikari nake. Menye ndarĩ mũnene wa timu ĩrĩa yathondekaga manifesto. Nĩ ndarĩ mũnene, nĩ ndathiũrũrũkaga gũkũ tũgĩthondeka manifesto ya maũndũ maya mothe twĩna mo ũguo. Ruto nĩ okire anyoteire kũ make a difference. Ndigana ndakwĩonithania no ahote gũkĩra acio angĩ marĩ ho a Uhuru na Kibaki. Nĩ ũrĩa mũndũ okaga etĩkĩtie. Etĩkĩtie. Nĩ okire etĩkĩtie mũno. No ona ndamũrora ta hĩndĩ ya Gen Z rĩ, tondũ nĩ tũikarire nake ũguo mahinda ũguo ndĩ minister rĩ, ndamũrora ndonire nĩ yani ngoro yake nĩ yatihirio mũno nĩ maũndũ mau. Ngona ta ndetereire maũndũ ereyũria ta macio. atĩrĩrĩ, ndĩrakĩgeria nĩguo ngeririe. Nĩguo ngeririe. Aha. Nĩ ndona kaĩ kĩũndũ kĩu gĩkĩmũkĩ na nĩ kĩabĩtire maũndũ Arecokia. maingĩ mũno. Rĩu nginya gũgoka kũrehe andũ aya a mũng'ethanĩro thirikari-inĩ, nĩ yũrĩtie ciũria nyingĩ mũno, nĩkĩ andũ aya matarona? Eh? Ndikana nĩguo Musa eciragia rĩrĩa arutaga andũ kũrĩa amatware kũrĩa kũngĩ ya. No rĩu rĩ, harĩ kwĩĩtĩkia gũkũ gwake rĩ, akĩmiss ga step ka kaũndũ karĩa oĩ mũno onete na Kibaki. Nĩ Kibaki amicire siasa akĩfocus na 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 wĩra. Wĩra. Eh? Na no nĩkĩo Kibaki ndamanejire siasa. Ndamanejire siasa. Wendaga o wĩra. Endagwo wĩra, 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 na Ngai wake akĩmũteithia. No ona akĩmũteithagia rĩ, nĩ twarũire nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũbalance kĩ maũndũ wĩra macio, na na siasa. Siasa na Ruto is not different, hatirĩ tofauti. No hau tu okire akĩruta wĩra ta mbogo, akĩruta, akĩruta, akĩruta. Akĩriganĩrwo nĩ ũteti. Akĩriganĩrwo nĩ ũteti, kũbalance na maũndũ. ũteti nĩguo wĩ makĩria. Na ũteti nĩguo wĩ makĩria, ironically. Nĩguo wĩ makĩria, no akĩremwo nĩ gwĩka atĩa? Kũbalance. Nĩ kũbalance maũndũ mau merĩ. Tondũ rĩu rĩ, wĩra kwĩragwo wĩra nĩ ũtonga, no ũtonga wothe mũndũ agĩa na ũtonga rĩ, nĩendaga kũgũra kĩ? Haya. Ngui ya gwĩka Nĩguo, atĩa? Ya kũũgitĩra. Ndakũri kĩũria kĩu mheshimiwa, tondũ rĩrĩ, kũroneka ta Gĩkũyũ kĩehereire Ruto kana we tehereire Gĩkũyũ, yet Agĩkũyũ rĩ nĩ mamũheire kura kwa ũingĩ mũno. Nĩguo. Ma campaign ĩgĩkwo nene mũno yatongoretio nĩ Riggy G. Nĩguo. Ona gũtuĩka onawe wakĩrĩ oho, eh? Agĩkũyũ makarigwo ĩ mũndũ karĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ katarĩ ngatho. Kĩnjuge atĩrĩrĩ, mĩena ĩrĩ rĩ ĩna mahĩtia. Mĩena Mwena ĩrĩ. wa rũrĩrĩ na wa wa rũrĩrĩ, president. mwena wa president. Twĩre mahĩtia macio. Twambe twambĩrĩrie ma president. Kĩndũ gĩkĩ kĩa Gen Z, tondũ ndakwona nĩkĩo kĩamũgiire mũno rĩ, impeachment ĩno rĩ, na ndamĩregete. Ũngĩririkana twarĩ nawe, we warĩ kuo mathiko-inĩ ma mũrata wakwa gwĩtwo professor. Ĩĩ, twarĩ mathiko kũrĩa Thubukia. Thubukia. Ĩĩ, Warĩ ndaririkana. kuo? Ĩĩ, ndarĩ Na kuo. no rikana ngĩaria mathiko-inĩ mau Ĩĩ. na ngiuga maũndũ ma impeachment matiganona. Matigana namo. Rĩu ngĩkwĩra handũ warĩ ho ti handũ tarĩ ho. Ĩĩ, ndaririkana ũkiuga. No rikana ngiuga Ĩĩ, ũguo? nĩ waugire. Mathiko-inĩ mau ũguo. Mathiko-inĩ Na ngiuga atĩrĩ, Thubukia. tũtirĩ ndũgũ na mũndũ ũyũ, no impeachment tiguo gacĩra karĩa gekĩte atĩa? Kagĩrĩire. Kagĩrĩire. Ĩĩ, nĩ waugire ũguo. Eh? Na ngĩrũa mũno na mbunge ingĩ mũno na maki nĩ ndirikana ta hĩndĩ ĩyo, tondũ ndabangĩte ti ũndũ ndecirĩtie ũguo, ndĩ njĩra-inĩ ũguo ngĩkinya Girigiri nĩ ndahũrĩra mbunge ingĩ ĩmwe Rift Valley, ngĩhũrĩra mũmbunge Betty Maina kũrĩa Murang'a, ngĩgeria kũmaiguithia andũ haha rĩ, no muone tarĩ kaũndũ kega mũreka. No ti wega. No ti wega. Gũtiagĩrĩire. Gũtiagĩrĩire. Tondũ wa rĩrĩ, mĩciĩ nĩ ndogo, ona kũu onaga ta kwĩna thayũ mũingĩ rĩ, kũrĩ o mathĩ Kwĩ mathĩna kũrĩ o makuo. Mathĩna na mathĩna matithiraga. Eh, na Nĩ rĩngĩ gũtetanĩtwo mĩrura. Nĩguo na ngona taĩ ona hihi tokorwo kohoro kogatu kau nĩ karĩkirwo gathiĩ geke atĩrĩ. Gathie gathirite ri toko ringi ona andu mangĩahotire gwĩka atĩa gũcoka ĩ damage itanekĩka nene mũno ũguo. No njuge impeachment yo for me it was not necessary na ndĩarĩ timely na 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 nĩ tondũ thidi ya kwĩra mũndũ nĩ aprovokagwo nĩ maũndũ maingĩ ũtangĩamba wĩĩtĩkie we mwenyewe uge niĩ ona wanjĩka ona na nĩ ũkuona Uhuru nĩ akirĩrĩirie na twamũcogothire mũthuri ũcio ndigae tũkona president ta Uhuru wa Kenyatta twamũharaga maitho ĩ. Andu materemire nja gwake. Twaterema nja gwake. Akirite. Twamũcogotha ĩ akira ĩ. And I think for me tondũ ũguo Kĩbakĩ nake twamwĩtaga kĩgugue tondũ ona twamũcogotha atĩa ndekaga atĩa. I think ũhoro ũcio wa restraint kwamba kwaga kũhiũkĩrwo wĩ mũtongoria, I think for me nĩ gĩthomo kĩmwe kĩnene mũno na nĩ kĩmwe ngwĩciria president ũyũ ekire atĩa abĩrire. Afi hau nĩ abĩrĩte. Hau nĩ abĩrĩte tondũ atongoririo nĩ marakara ma hĩndĩ ya Gen Z. Na ngwĩciria haha mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua athiĩ Mombatha hĩndĩ ya hĩndĩ ya Gen Z. Hĩndĩ ĩrĩa maririe rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maririe rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maririe rĩ. He maũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcoka na thutha. Ta rĩu mũthenya ũcio wa twarĩkia mweri 25 rĩ, 25 nĩguo andũ maimĩrire bara. Nĩguo maingĩrire mbunge. 26 president akĩnjĩta. Ngĩhũrwo thimũ nĩ Murkomen kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ akĩnjĩra president aiga ũkorwo wĩ State House thaa 2. Niĩ ndeciragia nĩ mũcemanio wa cabinet wagĩtwo. Ndathiĩ kũranga tũrĩ ana atano. Tũtirĩ andũ aingĩ mũno. Na tondũ niĩ ndiathiĩte State House ũtukũ hĩndĩ ĩyo gwathũka rĩ, ngĩrwo kũndũ gũkũ kũraire kĩ, kũraire andũ makĩũranagia kaũndũ kamwe kana caine bill kana ndigacaine. Kana ndigacaine ĩno ya kĩrĩa ya finance. Ya finance bill. Rĩu gũtuĩka nĩ aigua andũ othe mamũreke atĩa acaine. No he mũndũ mũreganaga na andũ ĩ Kenya mbere mũthikĩrĩria etagwo Moses Kuria. Rĩu niĩ ndiramenya ũrĩa macirĩte. Ndathiĩ rĩ, ngĩmwĩra ona ndũgecirie maita merĩ. Ndũngĩcaina. Tigana nayo. Tigana nayo. Ũtatiga ndekaga atĩa? Ndakora. Ndakora. Tigana nayo. Tondũ rĩu ũrĩa kũhana rĩ, nĩ betũrũ kuoya ũitĩrĩrie kĩ? Mwaki-inĩ. Mwaki-inĩ. Mũndũ nĩ ambaga kuoya ikinya mũgeka atĩa? Ũgacoka na thutha. Kwa mũnyaka rĩ, rĩu andũ arĩa othe maigĩte acainwo rĩ, maiyũire hau ũguo. Andũ arĩa, a Kindiki, au, a Mbarire. Kwa mũnyaka rĩ, anga makĩigua ndamahutia handũ. Makĩanjia gũ-support othe ningĩ. Makĩhĩ mũno ndũngĩcaina. Mũndũ ũrĩa warakarire nĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ mũndũ waigire ambunge nĩ tũmerire mambe meke atĩa? Mahĩtũkie. Rĩu nĩkĩ tũrege gũcaina? Gũcaina. Rĩu nĩyo mwaikia. Rĩu twaikia mwaki-inĩ. Na mũrata wakwa wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro. Nĩwe wokire twarĩ aũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩwe wokire na argument ĩyo. Na ngĩikarĩra Ndĩndĩ thĩ. Ona mbere ya mũnene okĩte. Ngĩra Ndĩndĩ reke ngwĩre. Gatagatĩ ka bũrũri na thirikari rĩ, nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ-keep? Bũrũri. Nĩ bũrũri. Thirikari nĩ yũkaga na ĩgeka atĩa? Na ĩgathiĩ. Na ĩgathiĩ. Bũrũri nĩ wa bata makĩria. Na ngĩmwĩra Ndĩndĩ, ambunge acio ũraiguĩra tha na ndĩna ma na no njigue ũru tondũ nĩ tũraigire tũhĩtũkie, tũracoka tũraiga ningĩ tũtikae kũhĩtũkia rĩ. Bũrũri wahĩa rĩ, magũtuĩka mũmbunge waku. Ya? Koguo nĩ hendaga njoke point-inĩ ĩrĩa ũkũnjũrĩtie. Nĩ hendaga mũndũ akamba agakinya makinya na kĩ? Na thutha. Na hau nĩ nyonaga president nĩ athikĩrĩirie mũno. Andũ a mbunge arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Mũno mũno a gũkũ gwitũ Mount Kenya. Harĩ ũhoro ũcio. Na he rĩmwe mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩ, ona wanjĩra atĩa rĩ, mũico wa ũhoro mũbira nĩ waku. Nĩguo. We wĩ mũtongoria, mũico no ũtarwo nĩ Akamau na andũ arĩa angĩ. No mũico Mũbira nĩ waku. nĩ waku. Twambe tũrũgamĩre hau mheshimiwa, ũcio nĩ mwena wa president, twacoka tũkũrora mwena wa rũrĩrĩ, tũcoke tũthiĩ kwanyu Gatundu South. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, studio twĩna mheshimiwa Moses Kuria. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu, makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja Tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Ũhoro nĩ tia. Nĩ kwega Sonam. Ũhuana tokwaragia na mũrata waku wa hakuhĩ. Niĩ ngwaragia na Savi. Andũ makĩria mĩaka 30, 35 gũthiĩ na kũu igũrũ, no marĩ ti ũthaka ũrĩa wa gũciarwo naguo ũtũmaga moneke mahana ũrĩa mahana. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ wega tũingĩre ikereka rĩa gũtiriha ndereti rũcinĩ twĩna Mheshimiwa Moses Kuria engũbia nyingĩ ũyũ tondũ anakorwo ituro-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri. Mheshimiwa, twakorwo twarora nũ wahĩtĩirie ũrĩa ũngĩ. Nĩ tuona president mwana wake warĩ na mahĩtia. Reke tũke kwĩ nyũmba itũ rũrĩrĩ naruo atĩa? Rũrĩrĩ naruo rĩ, angĩkorwo rũrore hĩndĩ ĩyo ũrĩa meciragia, ngwenda ũrore kuma ũmũthĩ gũcokia maitho na thutha. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, na nĩ ũndũ ũmwe ndĩyũragia, yani hakinyire handũ andũ arĩa na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ rũgũrũ rũrĩa rwa karia karĩa, yani tũkĩmatigĩra thirikari atĩ ũmũthĩ rĩu niĩ Moses Kuria ndĩ nja na Opiyo Wandayi eke e nyũmba. Gwakinyirie atĩa? Twakinyira hau atĩa? Yani tũgĩthiĩ mũgũnda tũgetha mbegũ tũgĩitĩrĩria maĩ tukihanda tukigetha tugiuka tukioya tukidonate tukiheana, yani investment itu yothe igithii uguo na nyamu tweritwo ni Uhuru tutigathie gacira kau mukano na tukahurwo ni twahurirwo muno no arikara nginya twahurwo nginya karima katigo muge umuthi no arikana bare yari nginya kuria keno ithuĩ twatũratũhagwo tũcirithagio. Yani nĩ twarĩmire thirikari ĩno na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ twaigĩrĩire kwĩgĩrĩra nĩ twaigĩrĩire no mĩatĩ andũ anene maigĩrĩire arĩa maigĩrĩire raia wa kawaida. Ũgũthiĩ tu thirikari ndĩakĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ, borithi citiakĩrĩ mwena ũcio ũngĩ, maminista matiakĩrĩ mwena ũcio ũngĩ, akĩbucu matiakĩrĩ mwena ũcio ũngĩ. Koguo haha yani nĩ kijeci twarugire kijeci yani tukĩrĩa ngima na cumbĩ twethe thirikari. O ũrĩa twĩkĩtwo rĩ, nĩ ngeragia mũno kũ reconcile ũhoro ũcio wa o marakara marĩa tũngĩakorirwo twĩ namo kuoya thirikari tũthiĩ tũnengere na moko maitũ merĩ andũ matamĩethire. Halafu he ũndũ ũmwe ndĩyũragia, kaba tũngĩakĩwĩtĩtie refund tũcokerio kura ĩno, kaba tũngĩacokeirio kura milioni 4 tukiuge atĩrĩrĩ amba tũcokerie. No ĩkorwo tũtiacokagĩrio kura rĩ, ni meciria makwa makanjĩra maybe ona tũngĩambire gwĩka atĩa gũkĩrĩra kura kĩ ici tondũ noraga gũcirĩra rĩ gũtirĩ na kĩ gũtirĩ na refund. Rũrĩrĩ rwahĩtirie nakĩ? Ti kũrĩa rũrĩrĩ rĩu rũrĩrĩ rũtiĩkire mathabu, rũrĩrĩ rwatongorio no marakara tu, rũrĩrĩ rwatongorio no marakara tu handũ ha kĩ Tũtiathuthirie mũtwe. Haya, no- Twathuthirie ngoro tu. Nĩguo, nĩguo. Na ngoro menya ngoro korwo ĩtihĩtie gũkĩra mũtwe. Eh? Ngoro ĩgĩtũtongoria hau ũguo. Ithuĩ. Gĩthũngũ Ithuĩ tũrĩ andũ a kũigĩrĩra. return on investment. Investment ROI. ROI. Nĩguo. Mathabu ma ROI magĩtwaga. No rĩrĩ mũkĩrĩ na gĩtĩ kĩa deputy president, ona gũtuĩka twamũramũra ngathĩti hana Njoroge tuona nĩ kĩramererio mata mũno, na bado kũrĩ na andũ angĩ mawaziri kuma Gĩkũyũ-inĩ. Rĩu mothe Mũgĩkũyũ rĩ, reke tuge nĩ tũte rĩu arora tiga kũrora acio ũrona harĩa ũguo rungu rwa hau, acio ũrona hau rĩ, rungu rwa hau kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno. Na ndĩrakorwo ndĩ mũndũ waragia na andũ a thirikari. No menya rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hau ũguo ithuothe he ũndũ nginya andũ angĩ mangĩgĩtire gwĩka tũũndũ tũngĩ makaigua thoni. Ta ona hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩ wabici-inĩ rĩ, he maũndũ mangĩ ndonaga nginya mũnene arageria gwĩka no akona tondũ Rigathĩ hau ageka atĩa, akahũra ribathi. He andũ ateithagĩrĩria. Wĩ wa mwega ũcio ta wa mũru. He andũ Rigathĩ wa Gachagua ateithagĩrĩria gũkorwo wabici. Na niĩ ũmwe niĩ personally nĩ tũrĩ difference citũ, no nĩ micaga Rigathĩ wabici ĩyo. Tondũ he andũ mburĩki yathiaga. Nĩagitagĩra. Ĩkagitĩra. Na he andũ twathiaga ĩ, tarĩu twathiĩ cabinet ũguo rĩ, tũkamba tũkagera wabici wake. Tiga rĩu cabinet committee tũgetana niĩ Harris, ta ũhoro wa kahũa nĩ atũkunyaga. Twathiĩ harĩa tũgacora, mũgũthiĩ, ĩno. Nĩ he ũndũ twacoraga we, Kaĩ nĩ kega. He andũ twacoraga ũguo. Rĩu mburĩki ĩyo nĩ yathirire. Na tũtikĩrĩika rĩu. Hĩndĩ ĩyo twakĩrĩika, twarĩ na gacĩ. Rĩu nĩ ona arĩa mekuona ndiũĩ kana ona he ũndũ mangĩcenjia. Ndikana he ũndũ mangĩcenjia, honestly speaking. Haya. Ndikana he ũndũ gũgĩtuĩka nĩ kũratuĩtwo, atĩ waga kũhingio, nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe, sorry. Nĩ mũthuri mũrata wakwa, mũrũ wa Nyawĩra. Ndiũĩ kana he ũndũ ũngĩcenjia tondũ Mũtahi hau ũguo. Deputy president ũyũ wĩkuo. Our bargaining power, hinya witũ, gĩcoka gitũ thĩinĩ wa thirikari, nĩ gĩathire thĩ mũno kuma Rigathĩ wa Gachagua ehera. Haya. Ũyũ wĩ Number 2 to Rigathĩ kwehera. Nĩ ũndũ wa mathaa. Na andũ aya angĩ kũingĩra. Yes. Haya, twĩna ũyũ wĩkuo, gĩtĩ gĩake nĩ kĩramererio mata, nĩ ndĩrakuonire kũrĩa State House, wĩkĩrĩte nguo cia yellow, kuga rĩu wĩ wa UDA, kĩama gĩa CCK watwarire kũ mheshimiwa. Ndekire ũguo ĩ. Rigathĩ wa Gachagua rĩ, twathiĩ kũrĩa mbere rĩ, nĩ ndarutanĩirie mũno. Ndendirie nginya indo ciakwa, my friend. Njĩkĩre candidate wakwa, ndendirie indo ciakwa. Njĩkĩre candidate wakwa campaign. Campaign, Nona ndageria na kĩama gĩakwa ndurĩ nakĩo mĩaka 5. O ũrĩa ndageria rĩ, ngetwo Kahuru Mbaru. Ngetwo Gakonia. Rigathĩ wa Gachagua rĩ, na nĩ mũndũ ũhete gĩtĩo mũno rĩ, agĩkinya handũ akiuga rĩu andũ mathure mĩena. Ngĩgĩthura. Nĩ kũmũhe gĩtĩo. Gĩtige kwĩrwo ndĩ Gakonia ka Ruto ĩ. Kana ndĩ ka project ka Kasũngũ, ndĩmwĩre nĩ Kasũngũ, tũthiĩ project ya Kasũngũ. Nĩwe wandindĩka hau. Nĩwe wandindĩka hau. Na nĩndagiana mũno na kĩama, atarĩ na kĩama, mĩaka 5, niĩ ndaigaga tũtigathiĩ kwa UDA. Na korwo nĩndarũgamire na UDA Kamau, na niĩ ngĩrĩ gavana wa Kiambu. Ũmenye korwo nĩndarũgamire na UDA. Kũrũgama na kĩama gĩakwa nĩkuo gwakostire nginya gĩtĩ gĩa Kiambu kĩa gavana. Magĩthiĩ gwetha wa matangi ndagĩka ya mũico, tondũ niĩ ndarega kũingĩra kĩ? UDA. Niĩ ndonete kabere rĩ, nĩ niĩ ndanjia kũhũra rũgĩ gĩtagwo Kahuru Mbaru na Gakonia. Niĩ ndonete mbere, niĩ ndaigĩte tũtigathiĩ ũhiki. Na nĩ agĩrĩirwo rĩrĩa rĩmwe no mwĩre arĩ ndĩhe njokerie hathara. Tũrahũthagĩra ciugo ciakwa ta kũndĩha. Nĩ ndaigĩte tũtigathiĩ ũhiki. Na ngari. Na ngari, na ngakuĩra nginya Ya haha ũguo, mũhikania, ya mũhikania. wagĩire haha. Na ngaingĩra haha ũguo mahinda maingĩ mũno ũguo. Ngĩrwo aca hũi hũi, kĩama gĩakwa ngĩrũgamia andũ 2022 nginya he wakiri wĩtagwo Ngũnjiri wa kuma kũrĩa Othaya, arũgamĩte na kĩama gĩakwa kũrĩa Othaya. Twathiĩ Othaya campaign Othaya, ahũrĩirwo hau ũguo nĩ andũ a UDA. Harĩa mwĩrĩ nginya agĩthiĩ. Agĩthiĩ Mwai Kibaki Hospital 2022. Gĩtũmi no a CCK tu wa UDA. Tu wa UDA. Rĩu niĩ ndonete kabere ũguo rĩ, nĩ ndoka kũrĩha hathara. Na nĩ ngũkora gĩkinya andũ ndagĩka nĩguo. Mwakiuga mũngĩthura mwena, ndũkerege ndĩgĩthure ũcio. Haya, rĩu rĩ, nĩ tũ wa mũico, nĩ ũratangathire nĩ ũkũrũgama kũrĩa Gatundu South, ũkorwo nĩ gũcoka ũgũcoka tondũ wakĩrĩ mũtongoria kuo. Tũkĩrĩkia, twĩre gũcoka gwaku Gatundu South na 2027 ũrona atĩa? Wa mbere reke tuge wa Gatundu, andũ acio twĩ ndũgũ mũno. Na twĩkire maũndũ maingĩ mũno. Kamau Kang'ethe. Bara iria ndambĩrĩirie. Nĩ ndona ngero haha nĩ ya Kamau wa Karugo. Bara iria ndambĩrĩirie Kwambĩrĩria kana kana gũcitiga ciĩ budget-inĩ. Ici ciroka kũrekĩrwo nĩ mbia cia securitization. Kilomita 400. Constituency ĩmwe. Kilomita 400. Kilomita 400. Gatũndũ no ũgũre. Nĩ ũkũra. Nĩ rami. Nĩ rami. Nĩ ũkũra tondũ nĩ kũrigwo nĩ kũrĩ ũrĩ. Na iria citambĩtie nĩ ndatigĩte mbia budget-inĩ ta bara ĩtagwo ya Kahugo-inĩ. Ya? Bara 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 ĩtagwo ya kũrĩa Munyũ-inĩ. Ya ĩno kata he bara ndatigĩte. No mbia ciĩkĩ ciĩ budget-inĩ. Na no menya mũnyaka wa thirikari. Mbia ciĩkĩra budget-inĩ. Ona nginya mĩaka igana bara ona ĩgeka atĩa? No ĩgakwo. No ĩgakwo no ĩkarĩka na maũndũ mau ũguo. 98% ya andũ tũgĩkĩrĩra thitima. Tũgĩcoka tũgĩaka university ĩtagwo Mama Ngina. KMTC he kũruta na KMTC ona ĩmwe. Tũgĩaka cigana? Igĩrĩ. Tũgĩaka technical. Mathukuru mothe. Ũngĩenda thukuru ya day ĩtarĩ na boarding no ũthire kũrĩa kwa kũrũria. Gatũndũ North. Thitima tuoire tũnyitĩra tũgĩthiĩ tũkĩdonate gwa kũrũria. Na kũu ũguo. Na tũkiuga nginya mũndũ ũtarĩ na thitima nĩ etagĩrwo cibu tondũ nĩguo tũcambithie. Akenda kũndũ kũngĩ gwa gwĩka atĩ kũu. Gwa kũrũria nĩ gwatũnyita. Rĩu rĩ, ni mwanyiria gĩcandĩ gũkũ rĩ. Gathore gĩtugaga ũgeni warĩkia gũthira mũndũ acokaga kĩ? Mũndũ acokaga na mũciĩ. Na mũciĩ. Kũrĩa mũndũ endetwo. Ona Raila Mwamugia rĩ, athiaga kĩbĩra yake. Ĩtiguo? Rĩu niĩ ndagĩcokia kĩbĩra yakwa nĩ Gatũndũ. Nĩ Gatũndũ, sawa. Nĩ andũ arĩa manyendete na ngamenda. Na twĩkĩrĩko na he maũndũ manene tũgwĩka hau mbere. Yes. Warora 2027 ũkiugaga ũhoro ũrona atĩa taguo gũthiĩ atĩa tondũ kĩrĩma gĩkĩ kĩna 2 term na kĩna 1 term. Rĩu kĩrĩma rĩ, na ngwenda gũcokera ũndũ ũngĩ mũtahi wa Kagwara atinda akĩra andũ na matiranyita. Kĩrĩma gĩtithuranaga kĩrĩ gika. Na ndikana maramenya ũguo. Na andũ aya angĩ twĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya. We ũrathiĩ gũteta atĩ mũndũ nĩ arahinyĩrĩria Mũgĩkũyũ. Ũrĩa ũrera nĩ gũkena arakena. Nĩ finya. Kanyaga ciko. Bado anapumua. Ũmenye andũ aya angĩ nĩguo maiguaga handũ Gĩkũyũ arahinyĩrĩrio magakena. Na ndakwĩra Kamau wa Kageni, determining factor ya gĩthurano gĩa 2027 nĩ Kikuyu factor. Makabira mao mangĩ maigĩte kamweke ga kũhinyĩrĩria andũ aya biũ nĩgeka atĩa? Nĩgakinya. Nĩgakinya. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Naguo rĩu andũ marariganĩrwo. Na ikĩo ndaiga ndenda mũthomi mũgĩ aikagia maitho kĩ? Kabere. Nĩguo. Makabira maya mangĩ ũrĩa makũnyitana against us. Moka mũkĩnjĩraga. Number 2, ũyũ mũng'ethanĩro mbara ĩrĩa makũrũa. Ĩno nĩ ya Hutu na Tutsi. Aya. Aya. Maragĩtindani hamwe. Nĩguo marahũrũtia ngasi me hamwe. Nĩ njĩragia na othe. Oi mana nĩguo mandĩa maiguĩra tha ndona makĩhũrũtia ngasi me hamwe. Amwe na ndikwenda kũmagweta haha tondũ nĩ arata akwa rĩ. Mamenaine gũkĩra ũrĩa mamenete Ruto. O enyewe. Kũrĩ mamenaine. Arabu no na gũcoranĩra. Gũcoranĩra. Aya kũhithanĩra. Aya. Rĩu ũgakĩnjĩra. Mheshimiwa uga ũhoro thiĩ na wega Gatũndũ South. Ndakena mũno. Nĩguo. Na njokeria eroreri na rũrĩrĩ rwitũ. Nĩguo. Ona rĩrĩa ndĩraiga maũndũ marĩa matendete. Matirĩ manyima gĩtĩo. Nĩguo nĩguo. Na nĩngũtũra ndĩmendete. Nĩguo asante. Ndarikana mĩario waririe Thĩka. Nĩ mwaka twarũgaga. Speech ho wagũthire kũrĩa Thĩka. No nĩ atũmire twakĩrwo mau mau. Na tũrĩkĩrio bara ya kĩ? Ya Keno. Ya Marũa. Keno Marũa. Inegene ti rĩũru. Rĩmwe nĩ rĩciaraga maũndũ. Yes. No nĩ wacokire ningĩ ũkĩaria tũmĩario tũngĩ twa kũrĩa kwa maitũ. Romans 3:23. Oh, tuhĩtie ithuothe. And we have fallen short of the glory of the Lord. Nĩguo. No nĩ tha tũkaiguĩrwo. Asante. Thank you. Atĩ nĩ tha tũkaiguĩrwo. Onawe ho. Na nĩ wacoka tha andũ a neighbors ciaku kũrĩa Gatũndũ North wauga atĩ nĩkuo tũnyitĩra twathire. Ndĩrona nĩ tũgũteithania na andũ acio. Ma ndacoka mbunge wa mũhaka nĩekaga atĩa? Nĩ akĩragĩrio. Nĩguo. Watwĩra hena wonje ũroneka thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Yes. Ndĩrenda kũrora ciũria igĩrĩ ithatũ. Gabriel Ithũmbĩ aranjĩra ngũgeithia mũno, discussion nĩ njega nĩ aramĩrũmĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo ndũkariganĩrwo kũmũria abunjire kĩama nĩkĩ. Haiya, ũyũ nĩ Njire wa Starehe. O Njire. Mũcokerie tu nĩ ndongerwo ndagĩka ĩmwe. Njire no me ndamũheaga kawĩra. Ga gũthiĩ gwa campaign, nĩ anjĩkagĩra campaign kũrĩa mbere. Na nĩ mũndũ wakwa mũno. No mwĩre atĩrĩrĩ, rĩmwe rũĩ rũnene nĩ rũgagũkĩra karũĩ kanini. Na nĩndageria nani. Twama tũnini rĩ, twerirwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua ti twega. Koguo na we nĩ wa Nyĩrĩ. Athiĩ hau andũ etagwo wa Mũnyoro. Orie Rigathi araigire ũguo nĩkĩ, tondũ nĩ watũmire tũbunje kĩama. Nĩguo bathe tatherie haha tu. Kandeke ĩmwe tu haha, tatherie haha, nĩ ũrĩ thĩna na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua? Aca, tũtirĩ thĩna, tũtirĩ thĩna ona hanini. O tiga O tiga rĩrĩ, nĩ thĩna wakwa na Rigathi nĩ tondũ wa rĩrĩ, siasa ti multiple choice, nĩ multiple choice A B C D. Atĩ ongorwo A tiyo correct, angĩkorwo A nĩ correct, B na C na D nĩ kĩ? Nĩ wrong. Nĩ wrong. Siasa A no ĩkorwo ĩ correct, B C D. Rĩrĩa Rigathi wa Gachagua agataũkĩrwo nĩ ũhoro ũcio atĩ ũcio ũngĩ e wrong, na gũkorwo wĩ wrong ti kuga atĩ ũcio ũngĩ e right. Andũ mathikanĩrĩrie, na gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ũkarĩ haha, gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ rĩkũ kahonokia rũrĩrĩ. Ka tũtangĩamba tũthikanĩrie ithuĩ enyewe na harĩa ũrĩ ũthikĩrĩrie nĩ gĩtũmi na ndĩmũthikĩrĩrie niĩ ndĩtarĩ ngoragwo ndĩtarĩ gũthikĩrĩria Rigathi wa Gachagua. Nake athikĩrĩrie. Tiga gwĩta andũ othe tũkonia komerera ki we nũ nũ wĩ nũ. Ũmũthĩ rĩ, Kamau wa Kang'ethe, ingĩkorwo ndĩ thirikari-inĩ ngore ũgĩkĩrĩrwo thumu rĩ, watondũ gĩtuĩka kanyau gagũnungĩra irio mũtiga kũragwo nĩ thumu, tũtangĩkiranĩrĩria no tige gwĩci ũguo ndakwĩra nĩgetha tũkaiguĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũyũ kwĩra andũ othe, gũtirĩ atĩ we nĩwe right, aya angĩ othe me wrong. Na niĩ ndĩigaga Rigathi e wrong, ena point, na ndakwĩra nginya hĩndĩ kuma rĩrĩa aimire thirikari nĩ ndonire nĩ he handũ twabaca taki ta rũrĩrĩ, no nake nĩ atuĩka wa gũthikĩrĩria mũndũ wothe na akũria mũndũ ĩkuria itua rĩu ũroire nĩkĩ ũreciria, ta njĩra kete Ona, ĩĩ. tũteithania meciria, tondũ maũndũ maya ti maũndũ makwa personal. Ndĩ mũtongoria wa andũ, Rigathi nĩ mũtongoria wa andũ. Korwo nĩ maũndũ maitũ no twĩke ũrĩa tũkwenda, no twĩra andũ 10,000,000 na twĩna Rigathi nĩ ithuĩ marigithathi ma nyũmba ĩno, twagĩrĩirwo nĩ gũthikanĩrĩria. Wetangũra matũire na mũcaria. Nĩ ũraigua makĩra na ngakĩ? Aca. Maikaraga ũguo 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 ũguo. Ti andũ ciothe maiguithanagia maũndũ. Kana tũtangĩke ũguo tũgĩe na andũ arĩa agima ma first born ma rũrĩrĩ, ũyũ akaiga ũũ, akaiga ũũ, tũgaikara hamwe, na niĩ ngũtũra ndĩmũhete gĩtĩo. No rĩu rĩ, we wĩ wa UDA. Rigathi ena kĩama gĩtagwo DCP. DCP hau hothe hatirĩ kĩa Ngai na kĩa ngoma. Ngai. Thank you. Thank you, mheshimiwa. Nderwo ngũgeithia nĩ Fred Kahũra kuma kũrĩa Gatũndũ North. Kabisa. No ma we no andũ nĩ makwendete mwesh. Ndona nderwo ngũrĩa wĩna point na wacira wega. Very good. Andũ nĩ makena nĩ ndeto ĩyo atĩ gũtirĩ kĩama kĩa Ngai na kĩa ngoma. Kĩa ngoma. Yes, nĩgetha tũkaiguĩrwo. Nĩ tha andũ makaiguĩrwo, ngenagio kiuga kaba mwena wa Ngai. Asante sana. Thank you mũno. Thank you mũno. Wasalimie sana huko nyumbani. Wasalimia. Reke tukinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji makorwo na moshi tithia thayũ.